Nĩ gĩko gĩa kĩoro kĩrĩa gĩthimindirwo kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ muohwo ũmwe ũrĩa ũkũhingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Eldoret Central mbere ya akinyĩtio igoti-inĩ gwĩtĩka thitango. Kũrerĩkana mũndũrũme ũcio arokire kũngania gĩko kĩu kũrĩa arahingĩrĩtwo mbere ya gũgĩthiminda metha-inĩ nginyanagia mabuku-inĩ ma kuoya rekondi ceceni-inĩ ĩyo hamwe na indo ciothe iria ciuma hakuhĩ nake. Nilikuwa nakuja kumuona ndugu yangu mwenye alikuwa amewekwa hapa jana, nilikuwa nataka kumtoa. Habari yenye nilipata ya kwamba hautaweza kumuona mabusi kwa saa hii kwa sababu kuna vituko yenye inaendelea hapa ndani. Tukauliza si ni nini inaendelea, wakaniambia toka nje, lakini kuna mtu hapa amechimwagia kinyesi na huyo mtu amechipaka kinyesi amechota huko ndani na anamwaga akitupa akitupa huko nje. Kũhana ũguo thayũ nĩ ũcokereirie rĩrĩa maabitha a borithi marĩkirie kũhĩtana nake na kũmũikia ngono rĩngĩ. We want to allay that confusion that it was actually as a result of these two suspects who were brought in this morning, smearing the walls with feces and making everybody uncomfortable, even the officers who are working in the offices. We work hand in hand in times of everything. Wakati tukiwa na moto, tukiwa na changa kama hili, tunahakikisha kwamba tuko pamoja. Rĩu wĩra mũnene ũtigĩirwo rũhonge rwa thima mwaki rwa kaunti ya Uasin Gishu kũrĩa mambĩrĩirie mĩhang'o ya gũtheria ceceni-inĩ ĩyo ya borithi ũndũ ũmwe na kũhũrana na mũtararĩko ũcio mũru. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.